Thikũ ĩmwe thutha wa makĩria ma nyanake 1000 kũhobanĩria mũgũnda wa Northlands City mwena wa Ruiru na ũrĩa nĩ wa bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta. Ũrugarĩ ũrĩa umanĩte na gĩko gĩkĩ nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ mũrigo wothe ũgĩkuithio thirikari kumana na ũrĩa ũhobanĩrio ũyũ ũratabanirio gũtarĩ maabitha a borithi a kũũrũgamia. Hii certificate haikuchapishwa jana, walikuja na hii tayari kama imekuwa imeshachapishwa vile mnavyoona hapa. Hivyo hapa hao watu walikuwa ni wavamizi kamili ya ardhi, na tuna thibitisho ya kwamba walikuwa mpango ilipangwa na Bwana Rigathi Gachagua, Bwana Kimani Ichung'wah, Bwana Ndindi Nyoro. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ matabanirie icera mũgũnda-inĩ ũyũ na mathũrima gĩkĩro kĩa hathara ĩrĩa ĩratigirwo nĩ nyanake ici iria iratemangire mĩtĩ na iraiya ng'ondu makĩria ma 1400 mbere ya kũmundia mũgũnda ũyũ mwaki. Rĩu Odinga akiuga mũbango ũyũ wothe wathugundirwo nĩ atongoria atatũ anene thirikari-inĩ. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩa ũkora na andũ arĩa marĩtie ndeto ĩno onao no mĩkora, na nĩ ndĩraigua amwe magĩtwo station hwainĩ atĩ tũthiĩ tũkaranĩrie nao. Niĩ tũtingĩthiĩ kwaranĩria na mĩkora tondũ no tũthire kũmahũrĩra kũu. This is an act of crime. It's somebody who can conceive an idea of grabbing a land belonging to a Kenyan in this manner cannot be said to be a leader of a government. Kũringana na Odinga ũyũ nĩ mũbango ũrathugundĩtwo kwa ihinda iraya kuona nginya nĩ kũraharĩirio certificate cia mĩgũnda ĩrĩa ĩrarĩheo nyanake ici. Harĩ itanya-inĩ rĩa kũng'ethanĩra nĩ akiuga matikũguoyohio nĩ ciĩko ici cia thirikari na iria agwetete ta gũkorwo irĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũkũria wa bũrũri. Bũrũri ũthiraga ũũ, wahota gwĩciria nĩ kamũbira karaikanĩrio haha, wĩcirie we haha harĩ ha kũinũka mũthenya woke na matukũ macio mangĩ. Onawe warega kuga enough is enough, ũkũrĩkĩra haha. Ndũgecirie ũhoro ũyũ nĩ wa Raila kana nĩ wa mũndũ ũngĩ. Ũyũ nĩ witũ ithuothe. Waikirie kura na ũtaikirie. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ waikagĩria UDA kura moke makarĩa mĩgũnda yene. We mũgĩkũyũ ũratũmwa ũkathũkia indo cia mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ tawe, wĩcokere rĩa kerĩ na ũrore wone bũrũri mũgima andũ acio angĩ othe gũtĩ rũrĩrĩ rũrokĩrĩra atongoria ma rũrĩrĩ rwao ona mategũkenio nĩ ũrĩa mareka nĩ gũkira mekaga atĩa makiraga. Kaĩ we wa mũthemba ũrĩkũ wa kũgũrwo na ciringi 2 we? Lakini kama haikuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa kuja, hawangekubali hiyo ifanyike. Lakini vile unasema, unajua iko kituo ya polisi hapo ndani ya shamba hii. Jana hakukuwa na watu huko, waliambiwa watoke. Igũrũ rĩa maya Odinga na atongoria a Azimio nĩ mokĩrĩire maabitha a borithi kumana na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mũrũrũngano wao mũthenya wa ira na gũcoka kũmundio mwaki gwa kanitha na mũthigiti ũmwe mwena wa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi ũtukũ wa ira. We ourselves have complied with all the laws of the land. But these people are breaking everything in the book. What they're trying to do here is criminal, which must stand condemned in the strongest terms possible by Azimio la Umoja. And we condemn these acts. Mwena-inĩ wao maabitha a borithi kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya mũnene wao Japheth Koome maugĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria harĩ ũhobanĩrio ũyũ wa mũgũnda wa Northlands City ũndũ ũmwe na gũtharĩkĩrwo gwa kambuni ya EA Spectre mwena wa industrial area kaunti-inĩ ya Nairobi. Wafikiri wa Kenya ni wajinga sana, lakini wao ndio walisema ati ujinga iliisha Kenya, ati wajinga waliisha Kenya. Sasa anataka kudanganya nani? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.